nĩ igũtha inene kũrĩ ahuranĩri ikumi a giturwa kia utongoria wa bururi aria maraneanĩte maritwa mao kũrĩ kamiti ya ithurano na mihaka gũkũ bururi-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa kamiti ĩyo gũkũnja mendekithia mao thutha wao gũkorwo matakinyanĩirie ikiro. Nazlin Omar ũrĩa watwarĩte mateta igoti-inĩ akĩenda gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩrĩa kĩrendekithia ahuranĩri giturwa gĩkĩ gũkorwo marĩ na thaĩri 2,000 thĩinĩ wa kaunti iria irĩ na wĩingĩ wa wĩkia wa kura nĩ ũmwe wa arĩa maritwa mao makanjĩtwo. Aria makinyaniirie ikiro ici magakorwo makĩheo certificate ya kuonania nĩ matheretio nĩ kamiti no gũkahuranĩra giturwa gĩkĩ. Anana aya nĩ hamwe na mũtongoria wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgakorwo arĩ na ũng'ethanĩri mũnene na aya angĩ arĩa nĩ Raila Amolo Odinga, Mohamed Abdidida, Justus Juma, Michael Wainaina Mwaura, Joseph Thiganyaga, Jirongo Shakalanga na Ekuru Okot. Rĩu ũteti wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyita thĩng'a guothe bũrũri-inĩ kuona kambĩini kambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa igũkorwo igĩthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ 90. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane.